maya ni mamwe mamaria tukuhaririirie Inooro miaraho. Munini wa President Rigathi Gachagua gucokerio ciringi milioni 200 iria ciahingiritwo ni igoti. Arutwo ana a thukuru wa mwana wa Kijabi wikio ngoro magikwirwo gucina nyumba ya gukoma. Gavana wa Matagi kuruta mukana kuri maragitari aria mena biashara hakuhi na thibitari cia muigi. Miaraho megana gwehoka wina thayo oro haria ungikoro uri no ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega tha mugwanja mane mathaa ma ukumenyithia maria tukuhaririirie ni njitago Ken wakura. Na thirikari ni coketie mbeca cia munini wa President Rigathi Gachagua muigana wa ciringi milioni 200 iria ciahingiirwo mwaka muhituku ukerekana ciamukirite na njira cia ungumania. Itua ria gucokeria Rigathi mbeca ciake ukite thutha wa igoti itugiru kuga uira wa ica ikuhe uria uheanitwo ni ruhonge rwa gucokia utonga uria witaheirwo uronania ati mbeca icio itiamukirirwo na njira cia ungumania. Rigathi ni ahotete gucokia ciuria cia gutariria uria egwatire mbeca icio ciothe. Kate Muthoni ni wewe na ripoti ino. Mweri wa mugwanja mwaka muhituku riria Rigathi Gachagua ari mũmbunge wa Mathira niguo igoti inene riatuire itua ria kuhingiriria mbeca ciake muigana wa ciringi milioni 200 gugikwirwo amukirite mbeca icio na njira cia ungumania. Kuma ihinda riu nginyagia riu mihango ya uthuthuria wa kumenya kuria Rigathi arutire mbeca icio ikoretwo igithi na mbere kuria nake akoretwo na cikaro cia kuhungwo mahuri ciigie uria egwateirio tongo ucio na koguo ndakoretwo akihota gukinyira kana kuhuthira mbeca icio. Riu igoti itugiru ni ritianirie itua ria igoti inene ria kuhingiriria mbeca icio cia Rigathi amukuringana no thuthurio ria ukoretwo gitafanio na gukinyio mbere ya igoti mbeca icio ciegwatirwo na njira nginyaniru hatari na ungumania na koguo riu Rigathi agukorwo agicokerio mbeca ciake ciothe orio. Kurerekana Rigathi aigite mbeca icio bengi-ini ya Rafiki Microfinance kuria acigayanitie akaunti-ini 3 ya mbere iri na ciringi milioni 165 ya keri na milioni 35 na ya gatatu na ciringi 773,223 ngiribotire Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Arutwo ana a thukuru wa Kijabi Boys and maiketio ngoro makikwirwo nio maracinire ndomu ya gukomo utuku waira. Mwaki ucio uramundirio mathaa-ini ma muthenya na uracina kirathi kiria kiragaruragwo gutuika ndomu. Mwaka muthiru wa 2022 thukuru ucio wacinirwo maita mana na nduri urarika uthondekwo. Indo cia makirima mbeca iria ni mafuku na indo ingi cia kuhuthirwo ni arutwo ni ihite thutha wa kirathi kimwe kiria kiragaruritwo na gutuika nyumba ya gukomwo ni arutwo a cukuru wa mwana wa Kijabi gucinwo wa keri muthenya. Arutwo ana umwe wa form 2 na atatu a form 4 neo maiketio ngono magikwirwo kugwatia mwaki uyu uria ucinete nyumba ino na gutiga arutwo makiria ma 100 matari indo ciao. Kuna wanafunzi wanne ambao wameshikwa leo ambao wako ni suspect na tungeomba uchunguzi uendelee. Anything ya ministry itahandle and we have not exhausted any investigation. Kwa hivyo we don't have anything to say. Mutino uyu uhuanikite kiumia kimwe tu thutha wa cukuru kuhingurwo no guku cukuru-ini uyu ni mwaki wa gatandatu gwakio ni hindi dormitory iria ciacinitwo mwaka muthiru irathie na mbere gwakwo. Kiria mbere cukuru uyu kuhia cukuru ni ukoretwo ni uhite maita mangi o ta meri na tumaundu uguo tuhithanagio hapa na kule. And at the same time the principal of this school ya pili sijui mara ya tatu na other incidents hivi wanafunzi wanakimbia na huku wanashikwa na huku wakipanda hizo wanafichanisha hivi, na tunaomba serikali na the education ya rali you transfer this teacher
Kama hapa juu kuko hivi, huku chini kuko aje? Uthuthuria ni wanjiriirie ona gutuika arutwo matinainoka ona kana cukuru kuhingwo, na warugamirirĩa githomo kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mekinyitie cukuru-ini uyu niguo guthurima hathara iria itigitwo ni mwaki uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma cukuru-ini wa Kinjambi Rari kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ marĩgĩtarĩ arĩa maigĩte biacara cia wendia wa ndawa hamwe na motungata mangĩ hakuhĩ na thibitarĩ cia mũingĩ nĩguo matumage arwaru kuo handũ ha kũmatungatĩra mathibitarĩ-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya wandĩkithia wa mũingĩ mũbango-inĩ wa kũhũthia motungata ma ũrigiti, Gavana Kimani wa Matangi augĩte nĩ gũtigĩrĩra motungata mothe thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ makinyanĩra nĩguo kweheria ciĩgwatio cia gũtũmaga arwaru nja. Kiroto-inĩ gĩake gĩa gũtigĩrĩra atĩ kaunti ya Kiambu ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũthia marĩhi ma ũrigiti wa mũingĩ, Gavana Kimani wa Matangi nĩ aratwarithia na mbere wandĩkithia wa andũ mũbango-inĩ wa marĩhi ma ũrigiti wa NHIF. Kadi ni ya familia. Wewe ukifika pale hospitalini, ile kitu unabeba ni kitambulisho peke yake. Unaenda unapeana kitambulisho, unawekelea kidole, kama ni kulazwa, kama ni ugonjwa ni blood pressure, kama ni sukari, kama ni nini, unatibiwa, kadi inapigwa ama kidole inawachwa pale, wewe unaenda nyumbani zako. Tuko sawa jameni? Mũbango ũyũ ũratanywo wakinyanĩra ũkũguna aikari matanyihĩire milioni 1 a Kiambu, mũingĩ ũkĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩigĩtwo rĩtanahingwo. Hii shughuli tutaifunga mwisho wa mwezi wa 3, na tukifunga tumefunga. Itakuwa ni aibu ya kwamba wewe ni mwana Kiambu, alafu wengine mtu anatembea kwa hospitali ya Kiambu anatibiwa na wewe unafika unaitishwa pesa kwa vile hukujiandikisha. Mwerekera-inĩ oro ũyũ wa kũgacĩrithia ũrigiti, Gavana wa Matangi oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mandagĩtarĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ciao gũkuhĩ na thibitarĩ cia mũingĩ. Mbia hao madaktari wengine wenye wamekuwa wajuaji na walagai, wanafika hapa, mtu akitafuta kazi ya kaunti tunampatia, alafu anakuja anatafuta kiosk kama duka hapo karibu na hospitali anaweka chemist. Ama namna gani? Yes. Alafu kila saa mtu akikuja na shida, yeye kazi yake ni kuandikia mtu karatasi na kumwelekeza kwa chemist yake ndio ende anunue madawa. Ama namna gani? Yes. Na hiyo kitu ndio nimekataa. Nĩguo kũhukia mũtugo ũyũ wa gũtũma arwaru nja kaimana, wa Matangi akĩranĩra atĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ motungata marĩa mothe marabatarania thibitarĩ marĩ kuo. Wengine wameweka laboratory huko, wengine wamenunua mashini za kupiga picha na wameweka huku. Ukifika pale, badala ya kupigwa na mashini ya kaunti ile ambaye hautalipa, unaambiwa tumwa pale ukapige picha ndio uachie pesa. Ama namna gani? Sasa hayo mambo ndio mimi nilisema madaktari na nyinyi daktari ambao tunafanya kazi na muwafikishie haya. Yule mtu alikuja biashara hapa, awachane na kazi ya daktari, aingie biasharani afanye biashara. Hamwe na ũguo, Gavana wa Matangi nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ aretha ũteithio makĩria kuma ikundi ingĩ ngũrani ta bengi ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩyo ADB nĩguo gũkũria kaunti ĩno maũndũ-inĩ mangĩ ta ũrĩmi na iganda. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Bodi ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũmenyerera gũcokereria ona gũkũria barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ KRB nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 32 cia kũmenyerera na gũkũria barabara itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. Honge ithatũ cia ũthondeki wa barabara iria nĩ Kenha, Kura na Kera hamwe na rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩcio ciamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ rĩrĩ mĩhang'o ya kũmenyerera barabara itiganĩte ĩrĩgĩrĩirio kwambĩrĩria. Barabara iria ithũkangĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ikwambĩrĩria gũcokereria riri wacio thutha wa bodi ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra ũyũ kũrekereria kĩgĩna gĩtemeire bilioni 33 cia kũmenyerera barabara ici.
Ruhonge rwa Kenha ruria rurumbuyagia barabara nene cia kĩbũrũri kĩrathi kĩa S, A, B na C nĩruo rũthukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi birioni 12.9 cia gũcokereria riri wa barabara itiganĩte. Ruhonge rwa Kera ruria rurumbuyagia barabara iria ituĩkanĩirie icagi-inĩ na matũũra matiganĩte rũthukĩirwo ciringi birioni 10.8. Rĩrĩ ruhonge rwa Kura ruria rurumbuyagia barabara cia mataũni rũthukĩirwo ciringi birioni 5.1. Naruo ruhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũthukĩirwo ciringi mirioni 340 cia gũcokereria riri wa barabara iria ituĩkanĩirie nyanjara-inĩ cia nyamũ cia kĩbũrũri. Honge ici inya ciongereirwo kĩgĩna kĩa birioni 3.8 cia gũcokereria barabara iria ikoragwo mogwati-inĩ ma hi na hi ta kwenyũka, kũhoboka kana ndaraca kũmomoka. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũmenyereri na gũcokereria riri wa barabara kiumanaga na rĩmwe rĩa magoti marĩa marĩhagio maguta. Igoti rĩrĩ rĩa ũmenyereri wa barabara rĩrĩhagio ciringi 5.40 harĩ o rita ya maguta ma betũrũ na ndithũrũ, na rĩongereirwo mwaka wa 2020 kuma mang'otore 40 iria ciarĩhagio harĩ o rita ya maguta. Igoti rĩrĩ rĩa kũmenyerera barabara nĩ rĩmwe rĩa marĩa matũmĩte thogora wa maguta kwambatĩra na kũritũhia thogora wa mũtũrĩre. Mwaka-inĩ wa 2020 rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rwacokanĩrĩirie birioni 2 kuma igoti-inĩ rĩrĩ, naguo mwaka-inĩ wa 2021 igoti rĩrĩ rĩkĩambatĩra nginya ciringi birioni 26.1. Magoti mothe marĩa marĩhagio maguta maturanĩrwo KRA yonganirie ciringi birioni 248 mwaka mũhĩtũku. Ona gũtuĩka ambunge nĩ mendekithĩtie igoti rĩa ũmenyereri wa barabara rĩnyihanyihio nginya ciringi 250 harĩ o rita ya maguta, igoti rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria riri wa barabara itiganĩte nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya hamwe na gũcunga mbeca cia mũrĩhi wa igoti. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari a itora ria Kimuka kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahoete rũhonge rwa ũgitĩri kuongerera maabitha a borithi kuona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩciongerekete na njĩra nene. Ihoya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ arangĩri erĩ marakorirwo moragĩtwo ũtukũ wa gũkĩa ira, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari mena wagagu mũnene. Ngũnjiri wa Wanjohi na riboti ĩno makĩria. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no cithiĩte na mbere kuhĩrĩria icigo-inĩ imwe cia kaunti ya Kajiado, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari itũra-inĩ rĩa Kimuka maguohetio. Ũũ nĩ thutha wa arangĩri erĩ gũkorwo makuĩte ũtukũ wa gũkĩa ira kumana na tharĩkĩra ya ekinaĩ. Ni senda ambayo inakuwa kabisa, na tumeanza kuona sasa hii mambo ya watu kuuliwa ni mbaya sana. Aikari a itũra rĩrĩ rĩrĩ wadi-inĩ ya Ewaso Kedong, Kajiado ya ithũĩro nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri kũmongerera maabitha a borithi kuona mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Tumekuwa na mambo na insecurity hapa Kimuka, wezi wakivunja maduka ya watu, wanaiba chakula. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi Kajiado ya ithũĩro Vincent Kitili augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra ekinaĩ aya nĩ maikio ngono. Wameiba chuma D8, chuma 16 na vitu zingine, kuna rolls za nini pia za kujenga wameiba. So ni yao haswa ilikuwa ni kuiba pale ndani. MCA wa wadi ya Kedong Joseph Toris ni oritia aikari kurutithania wĩra na maabitha a ũgitĩri nĩguo kũhukia ciĩko ta ici. Tutaweka hii town in security lighting, lakini bado security inaanza kwa mimi na wewe. Tutoe taarifa, tufuate, tu raise alarm tukiona watu ambao hatuwajui ni nani na intention yao ni nini. Mĩĩrĩ ya erĩ aya nĩ thambĩirio thibitarĩ wa Ngong yetereirio gwĩkwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Thirikari nĩ hiũkĩte gũtuithania ngucanio ya mũgũnda ũrĩa wakĩtwo thibitarĩ-inĩ ya Kinamba mwena wa Naivasha, ũrĩa ũragucanĩrio nĩ ikundi igĩrĩ cia North Karate Pyrethrm Group. O nĩ thutha wa gĩcunjĩ kĩa memba a gĩkundi gĩkĩ kũmomora thibitarĩ ũyũ aciumia igĩrĩ hĩtũku makiuga wakĩtwo mũgũnda-inĩ wao. Angige wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. Yako itakuja
Gĩikaro kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ mũnini wa komishona thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha Mutua Kisilu kĩrorotithĩtio kũnina ngucanio icio kũrĩa mwahũmwe wa amemba North Karate Pyrethrum Group marenda mũgũnda ũyũ ũrĩa wakĩtwo thibitarĩ nini ya Kinamba wendio nakĩo kĩa mwena ũyũ ũngĩ gĩkĩendekithia thibitarĩ ũyũ ũthiĩ na mbere. Ukweli ni kwamba wananchi hawakatai dispensary ama health facility, lakini wanasema wangependa ikiwekwa hapo wawe pia ni sehemu ya hiyo dispensary, ili wawe wasikie kwamba si kwamba lile shamba ambao ni ya Karate North Pyrethrum Growers kwamba serikali imekuja tu na kuweka zahanati pale bila kuhusisha. Aikaria gũkũ nĩ mauga ati matiendetie mũgũnda ũyũ gwĩ thirikari, no na ithuĩ tũkarũgama ta thirikari tukauga atĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa community, koguo hatirĩ kĩndũ gĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩenderio thirikari. Mũgũnda ũyũ witũ wothe ũrarĩ wa North Karate. Hau noho ngwendaga gũkocoa nĩ tondũ mũgũnda kana andũ acio Pareto marĩ arĩmi marĩ oiki no matiarĩmaga andũ a camba othe. Ũguo nĩkĩo ũrona maroima kũrĩa mũndũ agairwo mũgũnda wake na kũrĩa ikirie kurage agĩthiĩ rĩu ona kana me mũrĩmo ũrĩa nĩ kura maikirie na makĩheo mũrĩmo ũcio na wale angĩ makĩheo mũrĩmo ũyũ. Kamĩtĩ ya kũrũmbũiya maũndũ ma ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Alex Bugwa ĩkiuga mwena-inĩ wao ta thirikari nĩ meharĩirie kũrĩha ngarama ya mũgũnda ũyũ nĩguo ndũkendio ĩndĩ ũtuĩke wa gũtwarithĩrio na mbere tabarĩra ĩno. Nĩ tũrehoya kũgĩe na ũiguano nĩkĩo twathondeka kamĩtĩ kau nĩgetha tũthiĩ tũige na maelewano nĩgetha tondũ kwĩna maũndũ andũ acio mathiĩte through ngarama nyingĩ cia nginya roya na kĩ magerie kũrĩhwo tondũ mũgũnda kũgũrĩka guo no hakorwo he hinya kwĩ kaunti no hathara yothe mathiĩte yothe magerie kũrĩhwo. Oho thirikari ĩno ya kaunti yugĩte thibitarĩ ũyũ nĩ ũkwambatĩrio ikĩro nĩguo mũingĩ wa matũra marĩa maũrigicĩirie ũtuĩke wa kũgunĩka. Nĩ tũrahoya andũ othe magĩe na maelewano ona ikorwo tio magatuĩka gũteithĩka nĩ thibitarĩ ĩno mena twana na mena tũcũcũ magĩtuĩka gũteithia kũmateithia thibitarĩ ĩrĩkũ. Kĩguo nĩ ndĩrehoya kũgĩe na ũiguano nĩgetha twendereithie thibitarĩ ĩno na twakĩrwo thibitarĩ nginya ĩkũgĩa na maternity handũ haha. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ ngurubu ici cierĩ mwahũmwo ũgĩtuĩka nĩguo wetĩkĩririe thirikari gwaka thibitarĩ ũyũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF o rĩrĩ nakĩo gĩkundi kĩu kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩenda wendio na amemba magayane mbeca. Kũrĩ andũ mahũthĩrĩte mbeca kana marutaga ciringi 10 mĩaka ĩyo yarĩ ho ciarĩ mbe today ũguo gĩkũrĩte kina current value yako tondu tari njũria atĩrĩrĩ tari ukorwo no twende gwakari andũ acio 542 mauga nĩ megwakari mangĩgirio no rĩu koguo ndĩmũre kĩrĩa kĩrehete haha korwo hatirĩ siasa ũndũ wothe no tũiguithania wega. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Ũngĩnjĩtĩkĩria no kwamba kũmũkorwo hanini tũgĩcokereria tũrone mangĩ maingĩ. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ. Losses nĩ itumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũrĩa ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Rĩu nĩ kimuthe. Atĩrĩrĩ tigana inani. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca nyingĩ nĩ ciakwa. Tarĩ kĩnjĩki ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ. Rĩu nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Muthe. Kũne gũkũ. Nĩ ũcio. Nĩ woka. Atĩrĩrĩ, we ũronetio ku. Nĩ mbara kai kũrĩa tũrendia 550. Kakwĩra kũngĩ. Ĩni, haha makuta na phase 2. Na kuona kũ tũrendia 350. Na deposit no igana. Nĩ igana rĩmwe ici ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Ĩni, gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũroti atarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia horathimo 0707 177177 kana shere waficini cia kuria Roiro kana mwena wa Thika. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mweri inya na mweri ithano mweri wa February mwaka turi Apostle Dora wa Ruingi wa kanitha wa Synagogue Arena of Liberty ni aragwetera kiungano kinene gya thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County ya kũmomora mĩgambo na magongona moru marĩa marehetwo nĩ ũiti wa thakame ĩrĩa itirwo nĩ itoi na ngati hĩndĩ ya mbara ya maumau ikĩhanda kĩgongona kĩũru gĩkũyũ-inĩ ta gayism, lesbianism, gũthahia tĩri, ũragani, kwĩita na mangĩ maingĩ nĩguo thakame ya Jesu Kristo ĩthamake. Apostle wa Ruingi ni atirireirwo ni Bishop Harrison Ng'ang'a, Ainita Samirongo, Regina Waganewe, Wagoi Jordan, Rose Muhando na Jose Gatutura watakuwa ndani. Apostle wa Ruingi na Jose Gatutura ni magatuga anake eri a Murang'a na nduthi igĩrĩ brand new. Inyuothe muri anyiti ogeni. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipende. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Umenye ndicona thina kwaria madika na kuohera. Na ngũgũtiga na ndiganĩrwo nĩ ndakorwo na mũndũ tawe. Orige tugacokereria na tugethie na mbere. Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ni atogoretie tabarĩra ya kũrugũrio kwa wabici munini wa County Commissioner mwena wa Cianda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ugitiri. Gavana wa gũkũ Kimani wa Matangi na mũmbunge wa Kiambu Njũgũna wa Njiko nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitanĩire na Kithure Kindiki. Mimi nimetumwa hapa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto ndiye ameniambia nifike hapa. Na ameniambia nikifika hapa kwanza kabisa niwasalamie. Mmepokea salamu ya Rais? Mmepokea salamu ya Rais? Ameniambia niwasalamie. Ya pili ameniambia nikifika hapa
ni washukuru sana kwa niaba yake kwa vile mlimuunga mkono wakati alikuwa anaomba kiti ya kuwa rais wa Kenya, mkampigia kura, na mkampigia sio kura tu, mlimpigia kura karibu zote. Si ni kweli? Simpatia kura yote. Amesema asante, na amesema watapanga na governor na waheshimiwa, atakuja yeye mwenyewe kuwafikia katika sehemu zenu zote, kuwasema asante kwa niaba yake na kwa niaba ya viongozi ambao mlimchagulia, viongozi, governors, senators, women rep na hata MCAs na MPs. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo Mheshimiwa Rais amesema, nikifika hapa ameniambia kwanza nisikize mahitaji yenu nyinyi wananchi. Nisikie mahitaji yenu kama wananchi, na vile vile nisikie mahitaji ambayo viongozi wenu wamesema kwa niaba yenu. Na kwa sababu viongozi wameshaongea, nataka kwanza tuchukue muda kidogo pia tusikie wananchi wenyewe kama kuna kitu ya ziada watasema, kwa sababu hii ni serikali ya kusikiza wananchi. Na mimi sisemi viongozi wenu hawafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini pia ni vizuri wakati tuko hapa kama maafisa wa serikali, ni vizuri pia wananchi watusaidie, kwa sababu matatizo ya nchi yetu ni mengi sana, na sisi kama viongozi hatutoshi kusuluhisha peke yetu. Tunahitaji sisi pamoja na Kajo ya magavana yugete atede kogwa mururumo-ini wa gutindikiriria thirikari yongerera igai iria thirikari cia matura nginyagia ciringi bilioni 425 kuma ciringi bilioni 380 iria iri riendekithia-ini ria bajeti iguru ria guo. Kajo ya magavana irenda thirikari irekererie na ihenya besha iria inyiteirie cia county, kuona county 16 ni gatagati ka iria ciceritheirio igai riacio kuma mweri-ini wa 10 undu uria riutharanitie utungata kuri muingi. Na ithuĩ tũregeire 425 bilioni 425 nigetha igayanwo, na icio turauga no kuongerera harĩ iria tũraĩ nacio, tuongererwo bilioni makiria ma 55 nigetha igairwo ma counties. Reke twarie matuge atiriri, no aigua riu turi bara-ini ya mbere ya kuga turenda 425. Tukiuma hau ni tugucoka turia atiriri, riu turi mweri uyu, turi mweri wa keri, tutire turona mbeca cia December kuri counties itari irona mbeca cia November. Treasury ona no nginya hangahangie. We still have some balances which have not disbursed for the month of October. Around 16 counties have not received the monies. Most of the counties have not received the monies for November and of course December. And what this is doing to counties is basically crippling operations. And as governors, we want to register our discontent with the National Treasury because the disbursements are not aligned with the constitutional requirements. Aruti wira thibitari-ini cia muingi kaunti-ini ya Meru matetetie thirikari ya kaunti iyo makiuga nimehereirio insurance iria maheagwo ni thirikari hituku. Maroga mbeca iria maraheo cia kurugamirira marihi ma thibitari ti njiganu, makiuria gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza agie na giikaro nao itemi-ini ria gwetha kihonia. Jega wa Bwini we na riboti ino. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ atongoria ngwatanĩro ya aheani a motungata ma ũrigiti kaunti ya Meru, makiuga thirikari ya kaunti nĩ yeheretie insurance iria maraheagwo kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩa marwara. The one we had previously was doing very fine and the healthcare workers were very comfortable. But this one was independent, the higher class and the low class. There are those who have the cover, comprehensive cover, and there are those who doesn't have. Now, Meru County, tumendibandiwa mara mbili. We have been divided into two: the rich few and the poor many. The insurance that we have, it has got a limitation of 1,500 per visit, which cannot be enough to be able to seek any meaningful service.
Augite mbeca iria maraheo ti njiganu gukiringithanio na iria maraheagwo utongori-ini wa thirikari hituku. In fact, dental services, eye checkup or eye services, we cannot be able to get them. We have to pay out of court, which now beats the logic of the concept of why we have an extra insurance apart from NHIF. We are highly suspecting, most probably, is that the people that we give letters, they either don't share with the governor or they usually distort the information, and therefore the governor does not understand the plight of workers. Moritie gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza agiena gikaro na uitemini ria gwetha kihonia makiuga mageria mao mothe ma gwetha kihonia kuhitukira utongoria wa kaunti ya Meru makoretwo makiringa ihiga. And we need to have a sober way of doing things. We have no any war with the governor, and we don't want the stories to reach to the governor when they are distorted. Can you meet with us? We address these issues. We solve the issues with healthcare workers. They have sent us with this message. Please sit down with the governor and discuss our issues. Oho ni moritie thirikari ya kaunti ihikahike mutaratara wa kweruhia kandarathi cia rigitani aria kandarathi ciao irorete guthira kugiririria kuhotoma kwa motungata mo rigitani thibitari-ini itiganite. Union makes us strong. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Thirikari ya kaunti ya Samburu ni yambĩrĩirie mũbango wa kũheana irio thukuru-inĩ cia natharĩ kaunti-inĩ ĩyo. Thirikari ĩno roho nĩ heanĩte ite kũrĩ thukuru ici cia natharĩ nĩguo kũgacĩrithia mathomo na mĩikarĩre ya ciana nini rĩrĩa ciĩ thukuru. Cukuru-inĩ wa natharĩ wa Barbara ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Samburu ya ithũĩro nikuo gavana wa Samburu Lati Lelelit ararugũririe mũbango wa kũheana irio na itĩ kũrĩ cukuru cia natharĩ. Thirikari ya kaunti ya Samburu ikinyanĩire mũbango ũyũ kumana na ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia kaunti ĩno na igacũngĩrĩra arutwo amwe kũremwo gũthiĩ na mbere na mathomo. Aciari na arutani nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ uria maugite ni uguteithiriria hanene kwa uraciari murigo muritu wa kumathira ciana ciao gya kuria. Kwa mara ya kwanza tangu Samburu ipatikane kama kaunti, tumekuwa na chakula ikienda kwa mashule yetu, kwa shule zetu ikiwa shule inafunguliwa at the start of the term, and that is very important. Chakula ikichelewa tunaumiza watoto. So nataka kuwashukuru because kwa mara ya kwanza chakula inaenda at the right time wakati shule inafunguliwa. Sasa nimeona elimu imeboreka kabisa. Nimeshukuru sana kwa sababu nimefurahia kuona watoto wamekaa juu ya viti, wanaandika na sasa hawana shida. Sasa elimu imeboreka kabisa. Tunaleta watoto kwa shule na tunasema asante gavana wetu na pia watu wengine wote wanatufanyia kazi. Mũbango ũyũ wa kũheana irio oho nĩ njĩra ya kũgucĩrĩria ciana thukuru, kuona amwe aikari a gũkũ nĩ arĩithi matahĩmbĩirie gĩthomo igana kwa igana. Na kwa kifupi tumenunua about 212 tons of rice ambayo itachukua watoto mpaka mwisho wa term. Tumenunua pia beans 40 tons na tumenunua mafuta 11 tons na tumenunua chumvi 7 tons. Anza kupeana chakula kwa watoto na pia tumewaletea viti na kujenga madarasa pia. Sasa tunaomba wazazi, ni jukumu lao sasa kuleta watoto shule ili wapate elimu bora, kwa sababu sasa shule ni bora tukilinganisha na siku zilizopita. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Aikari a itura ria Mosoriot kaunti-inĩ ya Nandi na makenereire kũhingũrwo gwa thoko ya kwendagia mahiũ makiuga nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria magana ma andũ kwĩyandĩka mawĩra ũndũ ũmwe na gũkũria itura rĩao. Oho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mathukuru, barabara, thibitarĩ o hamwe na ndobori cia maĩ, makiuga nĩ amwe arĩa marĩrĩhaga igoti kũrĩ thirikari ya kaunti. Itapeleka uchumi ya Mosoriot iende juu kabisa, kwa matarajio kwamba tutakuwa tunatarajia tuuze ng'ombe 500 na iende juu. Hiyo ni kama sasa approximately around 500,000 yenye itakuwa weekly, ambaye wanabiashara wenye wa ng'ombe watakuwa nauza hapa Mosoriot. Changamoto kubwa sasa ni kwamba mbali na hii Osken ambaye imeanzishwa Mosoriot, kuna ngine Chepterit.
na sisi zote tunauza ng'ombe na mbuzi na hayo yote. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini pia tusianze value addition ya ng'ombe, ili wakati tunapouza ng'ombe tunapima kilo na tunachinja pia, ili tuuze end product ya ng'ombe, to make value addition, ili kama kuna jambo tunajenga pia abattoir mahali wanachinjia ng'ombe, ili baadaye tunauza ng'ombe zetu kwa nyama na kwa kilo na hapo wakulima watanufaika zaidi. Thirikari ya kaunti ya Makueni nĩ ĩrũgamĩtie biacara ya wenji wa mũthanga rũĩ-inĩ rwa Kaiti. Aikari a matũũra marĩa marigicĩirie maugĩte wenji wa mũthanga nĩ ũcũngagĩrĩria haraya harĩ gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie na kũnyihia maĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Makueni Sonia Nzilani augĩte wenji wa mũthanga ũrũgamĩtio nginyagia rĩrĩa kaunti ĩgagathĩka mawatho hamwe na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo. Wakulima, mayuthi, wakulima unahangaika sana, hakuna maji, ng'ombe zetu hazina maji pa kukunywa, hatuna maji hata ya kulima. Loli zinakuja hapa na tingatinga zinapepa changarawe, na watu hapa hawalimi na maji. Tumetumia muda wetu mwingi for last 7 years. Tumekuwa tukicomplain mambo ya hii changarawe. Na sisi tumefunga kuanzia leo. Hakuna changarawe itapebwa hapa vile. Tumekataa ubebaji wa changarawe hapa until tujengewe sand dams. There is this term, the climate change. This sand harvesting, they are not considering the climate change issue. So they are just harvesting until they go up to they get the stones. But we want to review our regulations to include, to see how we can recognize the locals, because this sand comes from their farms. They are the one who protect it, and they are the one who should have the first benefit. Nevertheless, the county has programs and projects whereby they give back to the community. In case of any conflict like this one in Kilala, which happened today, we hereby stop any form of sand harvesting in Kilala areas. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2, wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months, mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, "Kai, huyo mtoto wake ni kama amekufa." Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa, hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Simlo Seeds ni kabuni iria itongoretie hari wendia wa mbegu iria ihetukitio na cia kwihokeka thiini wa urimi wa mimera. Mboga muthemba wa Queen F1 ne mboga iria icama muno, mboga ihiaga ona ihenya gwakinya ni kuruga, na mboga ino ni ikuraga wega fiu county-ini ya Nyeri, Meru, Embu ona county ingi ngurani. Mboga ino ni ya githiururi na igukura ni ikinyagia urito wa kilo 5 hari ikimwe ya migunda no gethe makiria ma mboga 14,000 na kugukura kwayo no thiko 80 nginyagia 90. Ni mboga iri no hoti wa gwitiria mirimu ta black rot. Queen 2 ni nyarari iri ngumo Kiodolita. Kuhoro makiria hura namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie, na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na riu phase 5 ni hinguku, na otoria twamwireire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta, na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete. Ni tukwendete bikamuheani ngai akurathimie. We asked Kenyan women to tell us what they look for
Inner lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabundi hoke kumuno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Tui Joska Doboine na nikodo kwena udhii wa nabereta mashukuru madhifitare ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwadhitima farafara ne nyoe geti ne akwerorero udhaka. Dogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thiko 60. Tusherere Jewel Complex 2nd floor next to TRM. Tuhorera thimo 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndatomone ndagitari guthesha shindano. Ucio wirite Prita nini ndimwirire na areciria nini angikorwo nduna mwira na ni ndina mwira ri amenyire mubango witu ati nguo atia no imagine ati ni ndata kwa ngari ati ndio thoni wa mutumia wakwa how urusuke hanika atia Orege ta tugacokerera tugathii na mbere ene irabu hamwe na ahuri a biacara a njohi kuma gicigo kia Ubuge kiarari ni moretie anyiti itemi ruhonge-ini ruru kwanjĩrĩria bara ya njohi iria itarĩ njĩtĩkĩrie na cia mũhiano kuma iganda-inĩ iria irathondeka nĩguo kwaga kũhũra biacara ciao. Oho nĩ moretie makorwo makĩnyitithia itemi kamĩtĩ-inĩ cia kũramata biacara ya njohi igĩthondekwo kaunti-inĩ. Represent OCS yenu makiaria hindi ya mucemanio wa anyiti itemi biacara-ini ya endia njohi gicigo-ini kia Umbunge kiarari ene irabu marendekithia makuruhanio kamĩtĩ-inĩ cia kũramata biacara ĩno iria irombo nĩ thirikari cia kaunti na nigetha tukorwo twi hamwe na twarie na rwario rumwe na nigetha ona tuhote guteithania na kinya county government kunina njohi iria njũru tondu ucio niguo undu tucemania tondu na ithu tũngĩtĩkĩra kwenderia andũ njohi iria njũru ningĩ tũtikwenda mũndũ oro wothe ahingĩrwo kĩrabu gĩake no mendekithĩtie thirikari kũhũrana na njohi cia gwĩthondekera kuma kũrĩ iganda iria cirekũĩrwo gũthondeka na kũruga mĩtukanio ĩno ĩrĩa ĩratũma ahũthĩri kunyamara. Rĩu thĩna wa njohi ĩno woneka wothe nĩ ithuĩ ũrakomera no iganda no irathiĩ na mbere njohi gũthondekwo. Ũguo ngakĩhoya thirikari ĩingĩrĩre iganda na ĩhũrane nacio nigetha njohi ĩthire thĩinĩ wa iganda nigetha tuhote kwendia kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũtwara na thirikari ũrĩa kwenda, nĩ twĩharĩirie gũikarania na thirikari ũrĩa gũtwatha, na nĩ twĩharĩirie gũikarania na thirikari kũringana na ũrĩa mekwenda kũiga irabu citũ ũrĩa ciagĩrĩire. Koguo no tũhoe thirikari ũguo ĩna mũtaratara yũke na ĩgatwĩra acio mara stockist magakorwo mena marũa. Ũguo no ingĩhoya thirikari ĩkorwo na ũndũ ũcio nĩgetha ithuĩ tũrenderia raia magakorwo macugi tũgakorwo araia customer itũ nĩ maranyua njohi ĩna ũigĩrĩrĩku. Oho makĩenda kũnyitithia thing'a kamĩtĩ ciao matũra-inĩ
niguo kuhota kwiranira aria marauna mawatho maria maigitwo na oho mahotage gukinyia ndumiriri cia aria marendia njohi njikirire mukana nigetha magakorwo me kamiti-ini nigetha maundu maria marario ma njohi na njohi iroka magakorwo nao ni marathiruka thiini wa irabu kurora ona thirikari itu igie na manaithwe ati tutikwendia njohi iria njoru koguo na mundu angithia nyitwo umuthi wa kiendia njohi iria citagiriire ti bitu ni twamukana kuma umuthi ni atwarwo igoti-ini ahurwo faini na ni ta chairman tuane na andu akwa tuthi tuwe license officer license yake kirabu kihingo maya mothe mokite ari njira ya kwanjiriria gwibanga mbere ya uheani wa marua ma kuhura biacara ino na urire obitha ngathi ya iguru thirikari nene manyitite rwathatha kuhurana na uhuthiri wa njohi ici. Kupatiana na wao tutaita KRA na Kenya Bureau of Standards wasomeshe ili wanjue wakiletewa pombe mbaya ambayo ni counterfeit watainjua namna gani. Nawaambia wafuate sheria ya kaunti ya Vireo ambayo inasema kama wewe ni distributor lazima uwe na barua ya mwenye kiwanda ambaye anakusia pombe, ndio ile pombe inakuja iwe inajulikana imetoka wapi. Handu-ini ha Inooro TV kumarari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Atagia thamaki 20 kuma gicigo-ini kia Funyula kaunti-ini ya Busia nimanyititwo ni maabitha ugitiri kuma bururi-ini wa Uganda magitaga thamaki iria-ini ria Victoria. Atagia cio maranyitirwo hakuhi na gicigirira kia Sumba utuku wa gukia umuthi na maratwarwo nginyagia gicigirira-ini kia Maninga Siguku bururi-ini wa Uganda. Family cia aria manyititwo riu ni iroria President William Ruto kuigirira niguo kunina kwagagio kwa atagia bururi wa Kenya na maabitha bururi wa Uganda. Ndugu yangu alienda kuvua sehemu za Sumba Island ambayo iko Kenya, na habari ilipokuja habari inakuja ya kusema ya kwamba ndugu yangu Robinson amekamatwa na askari wa Uganda na wamepelekwa sehemu za Uganda. Ameacha mke na watoto 4. Mtoto mmoja ndiye amezaliwa tu juzi na yeye ndio sole breadwinner ambaye analeta mkate wa kila siku. Kwa nini watoto wanashika Kenya wanapeleka Uganda? Kwa nini? Serikali angalie kabisa. Njaa itauma sisi kwa kusikia watoto wetu wanaita pande huko. Naomba serikali tusaidie. Wanatokanga kwa wanatusaidia, wananunua sabuni, wananunua mafuta tunakula, wananunua chakula watoto wanakula. Hata pia natoka tu hivi unaenda kukaa na watoto na njaa, sina kitu ipenye natoka, sina kitu. Naomba serikali nisaidie, bwana wangu atoke huko. Serikali tusaidie tu, bwana wetu atoke huko. Aikaria kaunti ya Mombasa ni moretio gutigirira ni mararũmbũyania na maria maturigicĩirie na njĩra cia gutigirira ni mate gĩko kuria kwagĩrĩire. Munini wa governor kaunti yo Francis Athoya oretie andũ othe manyitanĩre gutigirira kaunti ya Mombasa ni athera andũ ethĩ makiria ngiri 2,000 ni mekuheo wĩra wa kũrogota gĩko mũbango-inĩ wa gutigirira aingĩ ao aria matarĩ na mawĩra ni magunĩka. Our first foray into the plastics challenge globally. There are not too many programs that we have in Africa yet, and so this was just an excellent opportunity to try something new. And for us, prioritizing informal settlements that informal settlements are a big priority. Engaging youth is a big priority. So this was just an amazing opportunity to partner with other organizations. So inamaanisha vijana tayari wameshaingia katika biashara kubwa ya mambo ya taka. Itakapokuja mtambo huu wa kurecycle, I want hawa vijana ndio wao watapata nafasi ya kwanza kuplug into this. Hata hii story ya unemployment tutaondoa, sio? If we remove the story of unemployment, insecurity pia itaondoka, sio? Sio? So we are able to do many things that are giving us a challenge kule. Ni jukumu letu sote. It is our responsibility to make Mombasa clean. All of us. As government, will do our part, but we expect the citizens also will do our part. Nani gatho cia mwanya muno makiria ni gucagura ceceni ya Inooro TV muthenya wa umuthi makiria mathaa-ini maya ma mĩaraho maria wakorwo twihokeire mathaa maku twakumenyithia uria bururi uikarite mutamburuko ngenwo na cihada thaa imwe ugota mutamburuko wa thaa 3 tuthie na mbere na kwirorera ceceni ya Inooro TV tidia thayo urori magukumia njitagwo Ken wa Kuraya.
Dhahabu Land Limited ni mararirikania investors ao aria magurite muguda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu, mevaravarie magire title deeds ya. Horathimo 0707 177 kanoshere wafishini cia ukuria Ruiru kana mwena wa Thika. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. It's Jesus. Music comes. Look out. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, CT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Maridadi Motors riu niturakuhotithia kuimpoti gari nene muthemba wa SUV wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa gari na niturehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja watho na mitaratara kuhuthika. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Adui zangu hawanipati ngo, maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio, adui zangu wamebaki na video. I am a fighter. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*380#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nidramenya nirarakarire Disha. Marare mahetia. Nirahenania. Tondu ureciria ati twinake na nindirakuhenia. Koguo ni uretikira ati ni uhenetie. Riu ngathietie no ri. Ekoro cucu ni eguthoma haha. Ikwagia mundu kumithoma. Ni ndiramenya tata ni mumaku. Oyo ni mutugo uriku. Yende na horo muru. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete bikamuheani ngeja kurathima. Ni shesheni ya Inooro TV. While other cleaners flow
Wawe, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. No, this is 5 years ago. Kikai. 5 years. Han hit the gira campus. Mo dare muheju. Kai. Be boare muheju makaji. Dero agira waga idi te kagia kai. Ganyaru tagando kurai. No duka make. Tukira. Uno ruha hari. Ninde ya school fees. Ninde kagira kila kitu. Nida dia hustle muthenya. Hustle. Waine gathi kirathi. Kai. Ni university ninde thomithĩtie na kare. Tamaka ko ni kwerutanĩria. Wanyona nginyite hau. No ndaiganaga we. Kama heja. Kai. Ndaga chitogero na newe. Ginya thea ciarĩ thĩ ndahanage mũrutĩtwo hanga. Ndio wanjibi. Kai. Rũreke kwanya na kaũndũ nginya ndakwĩra. Na mimi nginya ndio aciari akwa nie. Aciari aku? Ngikora ndekorire children's home. Ukorire children's home. No tana thie kuka wari. Ni ndikora ndaumire ni ndekorire children's home. Kana niki ni ndekorire kuu. No ru mami tore wa children's home. Ni children's home. Ru ni ndikikemenya no menda kirikana. Ru twarike class 8 re mutumia ucio atuoete ri ndari na uwezo gututwara high school. Unaona? Kai. Mai bovu mataya mai. Na nginya ng'ombe twendithie kuya thome ona kiria tungera kinyu na ng'ombe ti dawe siri horo wa mwana ucio guria tiriri gutiri andu tungicaria na ri matucaririe mwana uyu mai makuru kwenda no rikara kwenda tu kaheo gugaga riu mwana kura na kihiri thina urokire nikitha ngoi wako ire mori tuhagia maundu no menya na ni gwite ni stress muturire ondikarire atire niyo mwathani ndathi ndimutarukire ungiririkana itha wako ikia heki kihurite ngurwe tukiendia ngurwe icio o nigetha tuthomithe ati ngugate ko ni kihi twagire ihithiuraga ugu niye muru nuriwe kihi uri kira ndurateithia kihi atia ria turacaria muoyo urite mundu thiete na maguru ngekuria tuweka atindo kinjira kihi Ndukihikanio ciare kihi ndigithiria ndenda wa ngoi wakwa ndenda gucaria wa ngoi Rurari uguo niwe nura uhana wa ngoi piu exactly ora ngitwarithie ngari nduguo yumite haraihu manimba mia manoji ndio ndo mero kuigua jiguaga ti andu barahaso magethomithia ndio kanu Nairobi toga na gutha nginya mujengo mahiga na koroga kai endo gathake weruno nikyo ndirenda at least niguigua wega ndanyita ciari yaku nigumenya ndina aciari tondu ni ndikoretwo na mucie ngindeta na mami ngindeta na baba at least uthi kwanyu ngie na aciari no anyita ndena fatoriko atena fatoriko kai ko to ifato wa mucie niwe fata to ina weru ndikikira kumakia aciari ni mari ho tugicemania no ni njui ni undu ukurite na aciari yaku mundu taniti ndona baba ndona brother negorete da oi no hena fatori ko we bamenye ndurake ihinda ndirire ikinya ni uri mamenya tuguthi kwanyu Let's be na pesa. Gwika atia? Ndina pesa. Nguracirie. Tuikare maisha me oko ne aciarie kuona kone. Wakanyumba kana no ikane njue ne gatene ngiake kangi. Na ndirege ugathi we iki. Niki? Nyendigani nawe.
Kai wa dawa. Niĩ ndiendete mũciĩ. Ndũrwa yũria nĩkĩ itainũkaga kaingĩ. Nginya mũtaragi na thimũ. Niki ko gikiuru. Niki gwathire. We mwathani matwa niwe waheire muthuri uyu. Ohe hinya nyumiririe mathina maya. Tuthie kuria wathire kuturie mwana itu kuria athire. By the way. No ahona mutura no arungara ni kuria mugate na mai. By the way. Ria ndacaria mwana wako. Riu tikwaja. Kiaria. Aria ni ngemi ngugaga. Ndene ona kanu ayo mundu muthaka muno. Ndathakara undu. Ndone ngithie nyuga coika nini ugu. Ngenyonaga wagirite. Nuru nayo wachukua no. Niki uria ndiroria ona ngai matuini akire murakaru. Okay. Urenda twenda ku Nairobi. Nairobi. Nduthio kiururagia wakame kwa Inooro niku. Tigo sai mwa majini ndikio Nairobi ndiria gukira. Ukimurire. Ni kumerera ndarutirie kuhurira wa ngui. Anjoire muthenya umwe tukiuga haro negethira. Ndakora muhurire nginya njira namba yake ndungiririkana. Uguno no gwajikaga. Muciari akiguruka. Akorwo hana atia. Kana akorwo hana. Ni muciari njoi na ndirege. Ndendaga muciari wakwa. No eyo ndiye ugu akoragwo. Ati no kindu gitagwo kirathimo kia muciari. Ona ndiye kana akoragwo muciari. Ndiye kana no amenya